Nĩ ngatho rũrĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ tũkwendete makĩria mũno rĩrĩa waikara gũkũ kamenya nĩ wendetwo mũno na waiguage wĩ mũciĩ ũgoka ũkaruta iratũ ũkaruta igoti ũgaikara thĩ nĩgetha twaranĩrie nĩ amu ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩ ikereka rĩa gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ngothi twĩna nyarari no mbere ndaya no nyende gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ arĩa mathiĩte na gũtwamũkĩra kana kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa ũtambũrũkia witũ wa Facebook na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ Wangeci wa Kariuki kwa Wangeci wa Kameme nĩ ngatho na tũthiĩ gwĩ Simon Kariuki nĩ ngatho mũno Jere Kabiru na nĩ ngatho Jimmy Njeru Patrick Waireri listening to Kameme nĩ ngatho mũno kuma Rongai na Ikuru County tuned sana asante Andrew Muthemba nĩ ngatho Polycarp Karaja Zachary Gacorio Nimo Kariuki nĩ ngatho wa Mark wa Muriithi Zakaria Mwangi Henry Buru Elijah Chege na Paul Karaja Jose Katumbide nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiaga na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Elijah Chege Penina Jerry Montserrat Victorious Juguna Wai Free Kamato George Mwangi Jonathan Shuga Simu Gashira Anthony Kamau Geshuhe na Anthony Kinyanjui wa Bojo Lilian Nyabura Lilian Muthoni nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya thĩinĩ wa Twitter nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa mũrathiĩ na mbere na gũtũtambũrũkĩria tondũ tũkaga gũkũ nĩ ũndũ waku na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩthomithia hamwe tũgĩthiaga na mbere na kũhĩga hamwe na mathĩna maitũ me mothe tũgakorwo tũkĩmanyita na kĩondo kĩmwe rithiaga na mbere na gũkwĩra wĩ wa bata na warehirwo nĩgetha ũrĩkie wĩra waku gũkũ thĩ ndũkanaigue wĩmenete ũkĩraga na ũkambĩrĩria rĩngĩ nĩgetha ũgagĩkorwo mũthenya ũrĩa ũkahurũka tondũ ithuothe no tũkahurũka rĩ ndũkanagĩkorwo ũtigĩtie ona gaturumo wĩra waku ũrĩa waheirwo nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthomithia ũhoro wa ngothi na wiki ĩrĩa yahĩtũkire nĩ twakorirwo twĩna nyarari ĩtagwo Paris Buthia nĩ mũndũ akoretwo kana nĩ mũirĩtu akoragwo agĩthiĩ na mbere na gũkuruhana na maũndũ ma ngothi na nĩ akoretwo agĩcemania na andũ mena mathĩna matiganĩte na haha nĩgetha gũtũteithia nĩ tũmenyaga ũthiũ waku nĩguo andũ mambaga kuona na rĩrĩa wĩna ũthiũ ũtarĩ mwega kana wĩna mathĩna ma ngothi nĩ ũiguaga ũtarĩ na hinya wa gũthiĩ kũrũgama mbere ya andũ na nĩkĩo twĩ haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka no mbere ndaya reke twambe tumenye maũndũ mamwe marĩa marehaga mathĩna ma ngothi na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgerera ngothi-inĩ na nĩgetha tũcoke gũkorwo twĩna Paris Buthia no mbere ndaya reke twambe tũrore maũrĩa tũkũharĩrĩirie. Hihi nĩ ũĩ kansa ya ngothi nĩ kĩĩ? Ũyũ nĩ mũrimũ wa ngothi ũrĩa umanaga na ngothi kumagara, gwatũka na kuomboka. Rĩrĩa ngothi yanjia gũcenjia rangi, kũgĩa ironda kana ithemithũ, no ĩkorwo ĩrĩ ndariri imwe ya melanoma kana kansa ĩngĩ ya ngothi. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre mwega, tũrarora mĩrimũ ya ngothi na ũrĩa mũndũ angĩhota kũmenyerera ngothi yake nĩguo ĩikare ĩ njega na thaka. Na mau nĩ mo tũgũkorwo tũkĩgerera mũthenya wa ũmũthĩ no mũthĩ kwĩna ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ ngothi nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ndona nĩ mũrĩtie mũno kũrunga igĩrĩ ndũkanamake rũciũ no tũgakorwo na kũrunga igĩrĩ no reke twambe tũthome ũhoro wĩgiĩ ngothi twĩna Paris Buthia no mbere ndaya tũtikĩambe tũmenye aumire kũ na etagwo atĩa na nĩkĩ ekaga nĩ ũndũ waku ũtakoretwo ũgĩcemania nake Paris nĩ ũhoro wa rũcinĩ. Uhoro waku Wangeci nĩ mwega mũno takiagĩrĩte mũno mũndũ ona wewe mwagĩrĩru no nĩ ndanyiha na ndacokeria Ngai ngatho ona wewe mwega mũno thank you rĩu rĩ ũhoro waku ti mũru na hanini nĩ ngatho nene nĩ kũnjĩtwo mũthĩ nĩguo koguo na nĩ gĩkeno gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ na ithuĩ tũganyiha nĩ ũndũ waku gũka kwaranĩria na ti andũ aingĩ metĩkĩraga gũkĩra tene gũka kwaranĩria na andũ na kũmateithĩrĩria na nĩ ndakĩona wĩna kamũrigo haha ngona kena andũ aingĩ we makĩrĩ haha no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere abo mageithie wĩ mwega mwĩroreri harĩ twanjĩtagwo Paris Buthia wĩra wakwa ngoragwo ndĩ taguo Wangeci ndagĩtarĩ wa ngothi na ngoragwo ndĩ kũrĩa Lavington Mall clinic yakwa ĩtagwo Timeless Medical Spa koguo rĩ ũngĩenda twaranĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ kũu nĩkuo ngĩnyona no ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha tũgerie gũteithia andũ na maũndũ marĩa mangĩka mũciĩ ona indo iria mangĩka kũrigĩrĩria ona kana gũthondeka mũrimũ ũyũ wa ngothi na rĩu rĩ twacokerera nawe tondũ tutiarĩkĩtie maũndũ marĩa twakoretwo tũkĩaranĩria mũthenya ũcio nĩ twateng'erire mũno na tũgĩtiga andũ matanaiganĩra kũrĩ ciũria tũtacokire no ũmũthĩ ndarora
kamurigo karia ukite nako ndona hena nyanya na ndimu ni cia kiniki ni tondu ni turenda kuonia andu atiriri to nginya ukoragwo hingo ciothe ugiuka clinic citu nigetha tuguthondeke he tu maundu ungika muci riu nikio ndina tuindo haha uguo nigetha ona mundu wikuria reke tuge mundu wikuria gwitu na nyuki ri ndakanje kuga atiriri ngakinya Lavington ri ni atia ndingika ndi guku na nyuki nikio ndina kamurigo ga koguo nigetha nguonia atiriri kugia na ngothi njega ri to nginya uthie clinic na to nginya ukorwo na indo cia gohoro itondu andu rimwe meciragia atiriri nigetha kuhana ta wa ngeciri no nginya ngoro ngirutira kameme riu ni no hote kuhana ta wa ngeci niguo riu nigetha ndirenda kumuonia atiriri ona mahane ta wa ngeci mari kwao mucii o kuria mangikorwo mari mwena waku wa mutho ni kindu wendete muno gitagwo mai waugire mai mateithagia na andu mai maya ri mundu wothe okira rucini kindu kia mbere ri ungikorwo ni kwenda gukorwo we na skin ironeka ino ngothi yaku ironeka ngothi irakenga nyua mai wokira girathi no yothe weka uguo niki ni tondu kindu twitaga riri hydration na githungu ari si ndiyo Paris kana no wende gukorwo ngiuga uguo ati ni ukorwo na thina na miaka yaku ni miaka yakwa hari by the way wenda twari hora miaka yakwa njirete to ni nyendaga kwira andu ni tondu nderire andu makimaka ati wi wa miaka igana na kana gaku kambere kena miaka kamwe 43 ndina miaka 43 miaka igana ndina miaka 43 na mwana wakwa wa mbere gukinya miaka 21 December mwana ucio no tutiganite na miaka minini koguo ndimo mwanya ngeci hegitio ati ni no hana uguo hana ni tondu riri miaka ri na kindu twita na githungu ri ni nothing but a number miaka 43 age ni kindu niwe ukwenda ungienda gutura we mundu munini no uture tondu irio ni njuga ni dawa wa mbere mazoezi we exercise ni dawa koguo wenda twarie mama wathe uria nginyitie miaka 43 hana uria hana ni ngukwira hatire thiri iho hatire thiri nikio wi ha tugayane na maundu ngai arokurathima ukwenda twambiririe ha riu mwero ni kwenda kunjuria ciuria njoki kana ni ukunjira ari ndara kinya mbenjerie na iria ndi haha nacio ndu akinjuria mai kitunyua ruzini ni undu wa riri kindu kia mbere wokira ri niki twita breakfast tumita breakfast niki ni undu wa kwambiriria tondu you have fasted all night you are breaking the fast undu uria munene wa ku breakfast ni mai tondu wona manyua mai ri mekaga atiriri magatuma indo ciothe ciaku ciukire na ndukanywe mai mahehu na matigakome mahiu mararu tondu wanyua mahehu ri handu haindo gukira ni kuhinyara wanyua ningi mahiu muno ri no haciukiria na ihenya muno koguo ukwenda ciukire kahora riu ni indo ciria cie mwiri ciiga ciitu nigetha ukorwo wi mwega hanu thiini na riumbukaga uguo there you go koguo riu wona wanyua mai macio wa mbere ni kindu twitaga metabolism na githungu ni gia speed nigetha nduka gain weight niwona ni giatuma uhote guthi kioro tondu that is important anga andu ni mariganagirwo uguo tondu ungikorwo ndu guthi kioro toxin icio ni ciumagira ngothi-ini nona mai ni kime very important koguo ni kindu igana ugakundaga tumai wokira mwiroreri ukarikia tu kanyanya ri ndinakora ha ni undu wa riri he kindu twitaga lycopene gikoragwo kinyanya-ini Buthio Paris ni kwenda twambe tuwe thimu igiri tondu ndirero ni ciukire reke twambe tuwe thimu igiri nigetha ngora kihoka ate andu acio ni ciuria no ndirero twambe tuthie na mbere twambe tuthi kwinyanya tondu nigetha makorwo makimenya kiuria kiria marenda kuria kanyanya gaka ndinako tondu riri ni utakoragwo na nyanya gwake ona ngondu imugunda ri githi ndugukigura supermarket nyanya no ri ikorana na kindu twitaga lycopene ni kindu very very important hari mwiri-ini waku na hari lycopene ikoragwo nyanya-ini riu ri nyanya no ngimia turoguo ri wangeciri uhinye mai mau wihake ri uthio ri umatige ndagika ci 10 kana 15 ri ndugwitikio thi waku uri gukorwo gikenga it brighten thutha wa no aki wa 15 thiko 15 no ndagika 15 arafu ugekira ukamitiga no wahihinya mai ma nyanya kana woe nyanya umitinye maita mere wihake uguo wihake reke tu ethimu hello yo Wotire na oru Osio keri wana Masai ane gacokia ngatho nginya nundu wa nderetio muthenya wa muthi ni ngatho muno na ni tuge tirakwendaga kuria ri ukoraga akorwo ri ngenge tu uthire muiritu tondu kaingĩ nio makoraga mĩtugo ĩyo
wakora uthio wake rangi uria uthio wake ri kana uria hana uthio tiguo hana kuguru thina kwagwo wiki ugakora ni tando ri tofauti ungiona kuguru na uria uthio ukoragwo kana ici kwagwo wake hizo ira taukengi musema nĩ ngatho mũno reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ na nĩgetha tũkorwo tũthiĩ na mbere naguo ũngĩkorwo wĩna thĩna wa ngothi tũhũrĩre nĩgetha tũcokerie mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na nĩgetha akorwo akĩmenya hello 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 orahoria thimũ orahoria radio TV yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hello hello ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega mũno wa Gĩcũa Kariuki tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ Gĩtagwo Fundo wa thitima na itũra rĩa Mũnyũ Thika nĩ ngwendaga kũũrĩria arũme rĩrĩ tondũ tũkĩhakaga maguta nĩkĩ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha ngothi citũ nacio igagĩkorwo ikĩgucĩria tondũ koraga arũme tũhunyũkĩte ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya tondũ maguta ta manungaga kana indo ici cigũtũmbũria ithuĩ tũtiendaga twendaga kĩndũ we ũgĩthambe umĩre ũthiĩ ũguo ngothi ĩgũnyarĩte nĩkĩo mũikaraga ũguo mũhunyũkĩte ithuĩ twara maũndũ maingĩ bati noguo wĩthambe ĩtenjie ũthiĩ wĩra nĩegũtwĩra nĩkĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩhũthĩra na ũgeithie andũ a Thĩka na nĩ ngatho nĩ kwĩrorera kameme thengia nawe nĩ ngatho reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ hello hello Wageti ũyũ good morning tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ ucio ndita mũkarĩte kana mwene Gĩthũngũri mwene ũhoro wa Gĩthũngũri hihi gũkũ gũtirĩ na ũru no gĩkeno kĩingĩ na tũtirĩ na ũru ndũkĩũrie kĩũria mwana witũ rĩu rĩ ndĩrenda kwaria na madam ĩyo amwarĩria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wa ngori nĩ ndaba kũmaka wamakio nĩ kĩ ningĩ nĩ mĩaka wĩnayo ina minji ona tarĩu ona mũngĩgĩcemania na mũndũ ta niĩ ũngĩkĩigua rĩngĩ gĩcoka kũnjĩra mĩaka njiguĩ nĩndathĩna no aigue rũheni rĩu rĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga yani mũndũ agĩkorwo rĩngĩ nĩ warĩ na thundo ũthiũ ũngĩka atĩa sports ithĩ nĩguo Dikĩria nĩkĩ ngwendaga ũnjokerie na gũkũ Gĩthũngũri twĩ kameme sana nĩ ngatho mũno na ũgeithanie mũno Wageti mũndũ ndũkĩrĩ smart mũno nĩ ngatho mũno mwana witũ ona ndari kũrĩa TV ngũciragia nĩ Kristo ya Kristo ĩkuo we tiga kũnjiga igũrũ we nĩ ngatho reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere atĩ auga atĩrĩrĩ wa mbere amba kũria reke twambe tũrie gĩa thundo aiga atĩrĩrĩ mũndũ rĩ agĩkorwo nĩ agĩte na thundo rĩ arabu thundo ciathira rĩ agatigwo na irema angĩka atĩa nĩguo ithire nĩ maũndũ maingĩ ũngĩka rĩu nguga marĩa ũngĩka mũciĩ na marĩa ũngĩũka clinic yakwa tũgũteithie marĩa ũngĩka mũciĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩwona nĩngũmenyete anga ciũria iria igũkorwo ihana he kĩndũ twĩtaga ũkĩ ndĩna ũkĩ haha ũkĩ ndũngĩgĩtĩkia nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthondekaga ngothi mũno nĩkĩ tarĩu ndingĩgũitĩrĩria ka ũkĩ ũguo rĩ ũhure rĩ ũkũigua ngothi ĩyo yatigwo ĩkĩigua very moist na ĩrĩ soft ĩhana kana rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ na arabu nĩ ũndũ wa ũkĩ nĩ ũkoragwo na vitamin C in it rĩu ũrĩa mũndũ ekaga rĩ haha nĩho nyanya na kandimũ gagũkagĩra haya ũgũ squeeze maĩ ma ndimũ ĩno ucoke squeeze maĩ ma nyanya ĩno ucoke wongerere kaũkĩ ucoke woe ĩno nĩ oatmeal arĩa marĩaga oatmeal ĩno ĩthondeketwo na oatmeal tũrĩaga waru oatmeal kiuma gĩcagi gĩthondeketwo na ngano nĩ ĩkoragwo ĩthondekwo rĩu you know oat nĩ indo cikoragwo kana rĩrĩ ona tũtigane na oatmeal oya cukari wa brown oya cukari wa brown ĩkĩraga cukari bakũri-inĩ squeeze gatimũ gaka ĩkĩra hau squeeze ĩno nyanya ĩkĩra hau ĩkĩra kaũkĩ tukania oya thiĩ bafu wĩha ũngĩkorwo ona ici ũngĩkorwo wĩna ũkĩ wĩ mũtheru ũkĩ na kandimũ na nyanya no cigũteithia ciĩ ciki no cigũteithia kĩrĩa gĩtũmaga cukari ũteithie hanini rĩ nĩ tondũ rĩu nĩ ũkũhota gũ scrub ũrute kĩrĩa ngothi ĩno yũmĩte koguo thĩna nĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ scrub nĩgetha ĩrute rĩrĩ nĩgetha ngothi kĩrĩa kĩ hakuhĩ no wĩkĩre nginya rĩrĩ mũtu
mutu no wikire nginya mutu kindu gikuhota ona no wikire gacumbi kanini hau riu no atu gacumbi kanini wikire nigetha tondu ria turenda ri nigetha wona wa scrub ri nyamu ici ri vitamins iria cirauma hari indo-ini ici ri ikaingira thiini ciaingira ri ungika uguo tariu muthuri ucio watuhurira thimu ri korwo niwe kioguo maita meri wiki ri akimina mieri wiki maita meri wiki maita meri to muthenya tondu ningi muthenya ri urakiruta ki ningi ngothi ni uguthukia ungikorwo ura scrub muthenya maita meri wiki akimina mieri iri ni akwenja kuona irema ici ari nacio ri ni iraje riu ri reke twambe tuoe break hanini twambe tukunde mai maya wagitwira ngunde tondire ndirakunda na nigetha tucoke gucokereria ndugathie haraya mwiroreri reke twambe tuhurukwe o hanini tucokererie na oro ringi ni twacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithui na gukiraga na gukaga gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na umuthi ni tabarira yari kiratha nginya riria imereritika na turaririria uhoro wa ngothi we utauma na ithui twina Paris Buthia uria athiaga na mbere na guteithiriria andu aria mena mathina ma ngothi na ni tucoketie ciuria cigana ona thina mbere na gutuhurira thimu ungikorwo wina thina o wothe wa ngothi na nigetha Paris akorwo agiguteithiriria Paris tugithie break tugukoretwo tukiuga uhoro wa nyanya na ndimu ukahihinya ugekira mutu ugatukania ugacoka ugascrub ugathugua na ta uthio we mutheri no uhuthire kuma kuguru hari athi nginya haha uthio indi tondu riri wa ngeci riria waruta nguo ri indu kwenda ka skin gaku ahuti uguo kaigua kahana gakana ni ati ungi make sure no mbere ndaya mundu ina thina mothithi twakiambiririe anjiririe hau no tikuga ati no uthio ungikorwo wena thina tondu kuri andu makoragwo mena thina ucio nginya mugongo no uhuthire uguo na wauga wa scrub uka scrub ndagika cigana uga scrub tu ndagika ta 2 ugacoka ugatiga mixture uthio-ini ndagika 15 arafu ugathambia riu ugathambia na mai mararu arafu riu ukehaka maguta mario ukehaka na tutikariganirwo ha maguta twaugire mundu amenye ngothi yake ni ya muthemba uriku ti maguta mothe makoragwo me ma mundu wothe koguo ngoro ngothi yaku ni umagara muno ni ukunidi kindu gigutuma igie na moisture ongoro ngothi yaku ni ngi na maguta muno ri ni wona ndurenda gwikira kiria tau ona ukiri mundu wina ngothi uma maguta muno ri ndukahuthire muingi uhuthire kanini nake mundu uria ngothi yake umagarite ri akahuthira muingi ni utumaga ngothi ni ongagira maguta riu koguo ngikoo wi mundu wina maguta maingi ri ukira kanini tondu ningi ungikira nyingi ri nona ningi ni wa thina koguo mundu wina ngothi na maguta maingi ri ndimu ni wekiraga nyingi kauki kanini mundu wina maguta maingi agekira ndimu nyingi kauki kanini mundu wina ngothi nyumu agekira uki muingi ndimu nini tondu gatimu ni gakuruta maguta mau ni ngatho riu ri tukwambite guthihe athuri maugire athuri kuri kiuria gikuritio maikaraga mahunyukite mahana ta mari ahwa na take ati muthuri aruta muguthano wambire kuura ni ngothi uria gukuguo nginya ni ranjia gu crack ikagia kahana ta ina mikuru riu athuri ri tukwenda kumera atiriri ngothi ri ni gutiri ya mutumia kana ya muthuri mugiciarwo mwitwana ri kana gakirerwo ni nyina ri ni kuri keragwo ati ni gakahe gatikwa kwa maguta gaka iritu ni gakahakwo maguta othe no hakinyaga ati muthuri akanjia kuga ati maguta ni ma mutumia ni eti makwa ndio haumire ku ni tondu ngothi ni ngothi koguo ni ngwenda kwira athuri itu atiriri ona ometha bari makehaka tu maguta na nikio ngukuite ka kindu ta gaka oguo gaka tugetaga argan oil tikuga wihakagio argan oil no argan oil ithondeketwo argan oil ithondeketwo na riri na argan nut kuma Morocco ni ta njugu ihana ta njugu no itagwo argan nona ni nut ni kina ni njugu kindu ta kiuguo iga squeeze no ndiraiga ati ma no maguta mario ngihaka no kiria gitumire njuke mena mayari matikrogaga taru wekira ri ndi hake mbere ya andu ndimonie
Nona ndinatigwo hana gucaina ndiracaina koguo tondu athuri aingi kira gituma matikehake maguta ri ni tondu ati mehaka maguta ri matigwo mahana riu andu aingi magaikara matekwihaka maguta koguo caria maguta maria ati wehaka ri matigwo gutigo hana no ni ma hydrate skin nikio kindu kia mbere na makehakaga kuma uthio nginya maguru thi ti ati no uthio tu tondu na skin ino ngino asa tondu na skin ino ngino athuri mekwehaka maguta mwiri ni haya wabangiciduaka maguta mwiri warikia gwithamba ni kire muiritu tondu githiona muthuri ona kende na skin na riu ri mwanaume ni kuparara asa ucio hora mwanaume ni kuparara ri ni twatigire ni tondu riri kwaga kuu kwihaka maguta ri niguo gutuma ngothi gacoke kanjia gu crack ikagia na kiria ikahana tena mikuru no ige na infection oya kanjia hau reke twambe tuwe thimu na nigetha tucokie ciuria tutigakorwo turaria na tutirateithia mundu hello turaria na ukuma mwena uriku ni Ann kuma Naivasha. Ani uhoro wa rucini Mwakio aria uria kiuria giaku koda kuria tiriri de ngiria iromo ciakwa ciunukaga na kuira ingika atia ni gukorwo gicokerio na ni ngatho ani ni kwirorera kameme. Thank you reke njoe ingi hello turaria na ukuma mwena uriku ndakara mama Luis kuma Mwiki. Mama Luis uhoro wa Mwiki Ndakira nawe ndukiuria kiuria giaku wenda kuria uhoro wa batata ici ciria rodi na gukumbiko inere nginirwo nike niguo na nä tabarä njega må no mä ro nä ngatho må no na må rathimwo andå a Mwiki nä gå ikara Kameme TV ndikä ka hena thimå ä ngä reke njoe thimå ä ngä halo wethå wa ngoma we nä kwega ucio thitho ya ngoma etagwo Samua Samteki waria ta thå ya ngoma kå hana atä nä kwega biå ngeithie mutarani witu muno ni ageithika ni urageithio na mwena tivena munini ni thina munene muno uga thina waku tondu nie Kenya ni thiaga utuku tondu ndingithie muthenya kwenja akorwo na kamoge urenja uga news ni mwena iyo macini to mutu wakwa uma mutu no ume mutu ta iremwe ni thina wakwa ni no nyende gukiuria mutarani witu ukoragwo ri kiwake ni tondu nie njira gwatete athuri matiakaga maguta riu ucio kingira thini wakwa niakaga niguo gakora nie nginya Kenyatta nie ndingikira tondu kuguru gwakwa guparite wangicirito ona ndingi tungitania turutore mubira nguhure kiria mani uguo ri no thakame tondu nie kuguru gwakwa kuonire biũ riu tanjira mutawani kĩongo na magũrũ ngwĩka atĩa ikakora nĩ ngatho mũno reke njoe ya mũico halo nyihanyihia volume ya TV yaku nigetha tuhote kwaranĩria tafadhali halo turaria nao kuma mwena ũrĩkũ hello turaria nao nĩ ndĩrakũigua ati Nancy uria kiuria giaku nataka kuuliza daktari mtu akiwa na stretch marks anaweza fanyaje sawa ni agukorwo agikwira ni ngatho thank you tukwambiriria na riri twambiririe na muiritu wa Iromo Mirutu wa Iromo ri riu nake ri ngumwira uria njirire mundu mirori ungi wothe o rucini okira rucini ri akoya kauki gaka akahaka miromo agatiga ndagika imwe agacoka agathambia arikia guthambia ri riu ni ukimutheri akoya agekira nigetha hydrate iromo icio citige gwatuka gwatuka arikia ri agacoka agathambia na mai mahiu mararu uguo agacoka akehaka kindu ta Vaseline kana ongoro no wahote no imaguta maria makuruga metagwo olive oil kana coconut oil akahaka miromo ungika uguo o muthenya miromo yo ni gutiga gwatuka ne korwo emithe
mĩromo mĩagĩrĩru. Wauga atĩrĩrĩ akahaka ũkĩ akamba agatiga ta ndagĩka ĩmwe tu na kaũkĩ nĩ kega tondũ no ngĩkĩremeria rĩ nĩ ũkũigua wega kaba kwĩhaka atiga 1 minute agacoka rĩu akamĩruta na maĩ mahiũ agacoka aka apply either olive oil kana coconut oil kĩndũ ũngĩruta mũciĩ no angĩkorwo nĩ arenda kĩndũ kĩngĩ kĩngĩmũteithia makĩria rĩ again angĩũka gwitũ nĩ tũkũmũhe kĩndũ kĩngĩmũteithia rĩu rĩ kĩndũ gĩa mũndũ wa kerĩ nĩ mũkuma mwĩki batata nacio rĩ icio nĩ tũrutaga iria cimeraga na icio rĩ cikoragwo maingĩ irehetwo nĩ kĩndũ twĩta genetic nĩ tondũ rĩngĩ cũcũ wanyu arĩ nacio guka wanyu arĩ nacio mamu wanyu arĩ nacio rĩu nawe ũkona atĩrĩrĩ ũkinya kahinda keho nĩ ũgĩaga na maingĩ irehagwo also ongorwo ti hereditary nĩ tondũ andũ aingĩ reke twarie matihũthagĩra kĩndũ gĩkĩ ndaririe ũhoro wakĩo last time ndarĩ na gĩothiũ rĩu ũmũthĩ ndĩna kĩa mwĩrĩ kĩndũ twĩtaga kũrigĩrĩria riũa rĩu rĩ ũgagĩkora mũndũ nĩ athire kũrĩithia ũgagĩkora mũndũ nĩ athire kũrĩma ũgagĩkora mũndũ nĩ athire thoko agĩtinda hau akĩheanĩka riũa wakĩheanĩka riũa ũgĩthiĩ cukuru waheanĩka riũa wakinya wagimara mũno andũ a Nairobi mũno nĩ makorwo na mĩarĩro biacara ciao ciĩ kana mũndũ aruta wĩra wa mwako kana hihi kũrĩma nĩkuo rĩmaga rĩu waga kũrigĩrĩria ngothi yaku rĩ ĩkĩmina mĩaka 5 10 ũguo to skin tag twĩtaga skin tag nĩtuo twanjia batata twakanjia kumĩra no tumĩre ũthiũ no tumĩre mũgongo no tumĩre ngingo no tumĩre handũ hothe na gĩtũmi nĩ tondũ riũa nĩ rĩthũkagia ngothi mũno rĩu ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũcirute rĩ kũrĩ andũ mageragia gũcicina mũciĩ no ndikwĩra mũndũ agerie tondũ ũngĩka ũguo na njĩra ĩtagĩrĩire no ũcoke wĩrehere mũrimũ ũngĩ wa ngothi kumania na infection rĩu ũrĩa ngwĩra mũndũ rĩ ũka kiriniki-inĩ itũ twĩna macini cirutaga ũkainũka ũtarĩ na nyamũ icio ũguo ũngĩkorwo na imagine ũngĩkorwo wĩnacio mũgongo mũgima ũngĩruta atĩa mũgongo nĩ ciathira na tũcinaga na kĩndũ gĩtagwo laser kana electrolysis cindano na rugarĩ na rĩu rĩ handũ ha kĩndũ kĩũria kĩngĩ kĩu kĩa Naikuru Samtech arauga ndathiaga Kĩnyũthi mũthenya nĩ ũndũ wa andũ nĩ maregaga gũkwenjwo na macini yake tondũ nĩ arĩ mũtu mũingĩ mũno rĩu ũguo rĩ nĩwona harĩa twaririe athuri makiuma gĩciria atĩ maguta icio tũciĩtaga dandruffs ĩtiguo na gĩthũngũ ciĩtagwo dandruffs na rĩu ĩyo nĩ tondũ rĩrĩ kĩongo gĩaku rĩ wĩtĩkie kana ũrege rĩ nĩkĩ gĩtũmaga wangeci tũcenjie macuka maitũ macuka to nginya ũcenjie morĩrĩ no ũkomera macuka mothe in 1 week tondũ no ngĩa gũcenjia rĩ ũgũthiĩ gwĩka ũguo kanjia gũkorora kana gwathimũra nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rũkuma macuka nĩkĩ ũreciria kĩũria kĩu nĩ ngothi citũ nĩ icendaga naturally especially mũndũ atakinyĩtie mĩaka mũndũ atarĩ arakinyia mĩaka 30 rĩ ngothi yaku rĩ thikũ ciothe 28 days to 30 days nĩ cendaga nĩ yumaga naturally ngothi nĩ ĩrutaga no twahĩtũkia mĩaka 30 rĩ 30 rĩ nĩ slowaga down hanini na nĩkĩo twĩraga andũ moke tũmateithie kũruta ngothi ĩyo nĩkĩo wonaga andũ manjia kũhana gũkũra makanjia kũmĩrĩra rĩu mũthuri ũyũ ũroiga thiaga kwenjwo ũtukũ rĩ nĩ tondũ ethamba rũcinĩ ndekĩraga tũmaguta twa gũtũma ngothi yake tuĩke rĩu rĩ ngothi ĩyo rĩ ĩkoma ĩgathondeka kĩmũtutu kĩu twĩtaga dandruff nĩwona no korwo no anjie mũthĩ tuge nĩ athiĩ enjwo mũthĩ kuma ũmũthĩ rĩ ekĩrage tũmaguta o mũthenya rũcinĩ ethamba agekĩra tũmaguta tũnini ndũgekĩra maguta maingĩ na to nginya makorwo me maguta atĩ tondũ athuri aingĩ maigaga atĩrĩ ndĩranindi kũhaka maguta kĩongo nĩkĩ na niĩ ndirĩ na njuĩrĩ ndĩrenda tondũ aingĩ thikũ ici menjaga njuĩrĩ ciothe no ũranindi bado kũhaka maguta na no nginya makorwo me maguta to nginya makorwo me maguta atĩ ma njuĩrĩ ona maguta ma Vaseline oya wĩhake tũnini oya maguta marĩa kĩndũ gĩothe kĩ in liquid no tuge nĩ agethamba o mũthenya na if possible rĩ gwĩthamba maita merĩ mũthenya nĩ hagĩrĩire ũgethamba rũcinĩ na ũgethamba hwainĩ nĩkĩ tondũ he kĩndũ twĩtaga rĩrĩ na gĩthũngũ toxin in the air na toxin harĩ indo iria tũrarĩa rĩera rĩrĩa tũrabreathe wa ngeci rĩna toxin nĩ cikwĩnyitagĩrĩra ngothi-inĩ rĩu ũngĩgĩthiĩ hwainĩ rĩ ũthiĩ ingĩrĩte tũmĩrengeti-inĩ rĩ mĩrimũ mĩingĩ yumanaga hau ya ngothi nĩ tondũ ndunethamba indo hutirie nginya thimũ ici citũ rĩ tũtaigaga thĩ rĩ ũgathiĩ ũgaciga ũrathiĩ kĩoro ugathiĩ ũgethamba moko na ndũnahura thimũ ũgoka ũkamĩnyita o rĩngĩ ũgacokio ũgeko kĩrĩa ũgacoka ũkaigĩrĩra haha ũgacoka kũrĩa nginya nao makĩmĩikia kũ rĩu rĩ icio ciothe nĩ germs ũraikia koguo gwĩthamba rũcinĩ
na hwaini ni very important na hingo ciothe ukuhutia thio waku ukamake sure ni wamba gwithamba moko ngwiciria ni twacokie kuri kiuria tutacokete gutire kiuria tutacokete riu tucokererie haria riu haha naho ri he kindu kingi wangicitaya ni njui ni urutaga wira muno na ni ukiraga tene nigetha ukorwo wi haha ukiraga thaketa uri wona andu thiaga ukarora ukona haha uguo mahana ta maguthitwo ikobi hua mena ngothi njiru haha uguo ta maraguthirwo nguo na mutumia ukuritie kiuria kiu na tuti turacokera kiu na kiu tugicokia ngiario horo uyu ukona mundu ena karaigiri ukona hahana ta muguthe ngundi hahana ni hahana ta you know kana haha ni muero warora ngingo haha ile kana to maguru ahorana ta hoire twa mundu ukarigwo mundu uyu ni uria waugite ati ta mundu aranyitwo migwate ukarigwo mundu niki riu hau naho ri gwikaga atiri ni kindu kiria urahuthira haha thiu ni gukwenda ukihuthire kuma haha nginya haria na riu maguta mau niguo megoro mamwe mundu ekuhuthira atia nginya mutwe na maguru riu ri atakiri ukinya uhuthire maguta magoro wange switu gutire handu aigite tondu maguta ni magoro ri nimo marutaga wira wega gukira maria maraithi caria kiria gikwaganirira na mwiri waku na ungikorwo ndu ona haha ri gucoka gutinda ngicoka indo-ini ici citiri goro indo ici citiri goro na indo ici no ciguthondeke uthii wage gwitikia ta nyamu iria njetire lycopene hari nyanya ri ni eruhagia ungikorwo urenda gukorwo utari na gakara kau kaiririru ga kuhia ni riua ri ungihakaga no ri ni kuruta kuhia ku ni riua ni tuma mundu aire ni kuri mundu ungiruta ungicagio murehe Nairobi umuhingire nyumba mweri wage gwitikia niwe ni tondu ni riua ria mucinite koguo ndungiuga ati indo cina goro kwena indo cia ungikorwo ni enda kuhuthira ciero ciaku niguo kara ni yo ramigora werora ungikenda kumenya kara ya mundu murore haha uguo ni okara guku ciero-ini tariu ukira muthungu ri haha akoragwo mweru biu tondu hationaga riua nake mundu na ithuĩ ri tukoragwo haha uguo ungienda kumenya kara yaku yama wirore haha thiini haria hatonaga riua hau niho kara yaku yama twatigarie ndagika 4 ni kurikiriria turarikiriria ndirenda maundu maya mothe umekwaragia horo wa haha uguo he kindu twitaga eye serum kihakagwo haha andu aingi matiuyu uguo nigetha tondu ngothi ino ya haha ungikorwo ndunakoma wega irehagwo ni maundu mana haha uguo andu aria monaga na njui ni andu aingi nikio ndiraria horo uyu ukona mundu ahana ona athuri ni nyonete mahana athuri ona ni wehire tondu nio mokiraga tene guthii kumatha magacoka magathi kunyua magoka gukoma thaa 8 cia rucini na ni marokira thaa 11 koguo ni ukunindi ugekira eye serum nigetha riri tondu riri na kwaga kunyua mai mai oguo no ngikorwo ri low on iron koguo ni very important next time mundu arathi kwi ndagitari wake ri athimwo amenya iron levels ciake ri cihana atia ungikorwo ndura digest nyama wega kana kindu giothe gikuheaga iron ta thukuma spinach ni ugukorwo haha uguo wi muiru ona uri mweru guku kugiri ukona haha ni haraihu ati yo ni ndo riu itagwa eye serum ni ndo riu ka ni eye serum ri ikoragwo iri cream tena uguo ni urona kiara giki ri wangiciuri wa notice tutiendekana kiara giki akunyita kindu nikio Ngai augire twikiragwo mbete kiara kiu haya ukadivide maita meri kiara kia bete wakidivide maita meri uguo ugacoka ugoka ha maitho-ini ukaigua bone ino ihindi riri ria haha ugekira ihindi-ini riu ugacoka ugekira kona-ini ino ya maitho haha no ugekira thi ya maitho weka maundu matatu hau niwarigiriria ngothi ino ya haha kumagara na gukura kuonania gukura ni wacoka warigiriria kugia na riu icio tucitaga dark circle wiru ucio abunomo ukaga haha uguo ni undu wa kwaga gukoma wega no wanyita arafu ugacoka ri ndugikorwo wi muthaka tondu ngothi ya hau nironeka hau riu niho hau niho turekira turakururira na andu aingi ni maigiraga hau ikiragwo mundu agikoma kana ri mundu agikoma na rucini wokira na rucini wokira eke njurie kiuria kimwe nigetha turikiririe hindi no urekira sans ino ya kurigiriria riua ri ni thutha we haka maguta maku tondu riri sunscreen ndibataire kupushwo tariu andu kuri andu maguraga ati product makauga ati riri maguta makwa ri mena sunscreen ya 15 SPF thiini nditikirite no horo ucio ni tondu riri ongikora rahuthira product tuciitaga active product cibataire guthii mbere ya sunscreen tondu sunscreen ifataire ku block tari uguo Paris we hakite ri ugucoka wikire we hake sunscreen iguru no ti uguo mundu amba gwika atiri wange switu niwe haka tumaguta ni warikia niwe haka gasa kiria kai serum gaku ngoni urahaka ni warikia iguo ya sunscreen
umikire utanekira makeup ogikorwo wi mundu wikira makeup ogikorwo wi muiretu ni urenda wikira makeup wikire no before wikirite makeup ogikorwo wi muthuri ndugukimikira no thi you know tondu ndahoya thuri itu please ona ngondo kwihaka maguta hujira sunscreen wache kupara matige guparara matige kuga ati muthuri ni kuhunyuka asa muthuri ni kuhunyuka kiugo kia mwisho riu kiugo kia mwisho mwiroreri no ngukwira atiri ni ndu ohoro makiria ri ogikorwo ni ukwenda twaranirie ri no unyone Facebook twitagwo Timeless Medical Spa Facebook kana no ungorera Lavington Mall twitagwo Timeless Medical Spa twi 6th floor na no unyone website ni itu na ni timelessmedicalspakenya.com mamenyerere ngothi na tuikare turi atha kana tuikare turi andu mendete kwenda no gukwenda niguo ni ngatho muno Paris ni undu wa gukorwo ukiyaraniria na ithui na ni undu wa gukorwo ugituthomithia maundu megie ngothi no tugukorwo tugithii na mbere na kwaririria maundu megie ngothi kuri ngothi ithondekagwo ni kuria na hihi ni ugakorwo gitwira mundu ariaga ki thaa cigana maundu matiganite no ngai ekurathime ni undu wa guka na wi muthaka muno na miaka iyo yaku na ni tukwenda kuhana tawe thank you ngai ekurathime ni tukuona na muthenya ungi nawe mwiroreri tugacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithui na ni undu wa gucagura Kameme TV muthingi wa ruriri ndugakorwo